andu aya ungimenya hindi no kwina covid na murimu wa covid kwina mathina mwingi muno andu matire na mbeca andu matire na irio na riu kuona ithuĩ ta ruhonge rũu nĩtũnyitĩkĩte kũnyitana andu aya moke tumahe wĩra mahate kuhanda mĩtĩ nao matuĩke a kũrĩma igũrũ rĩa kĩmera kĩmwe kana ĩrĩ na mĩtĩ itũ kũre nĩ kuonania nĩ tũramacaĩra na nĩ tũkwenda kuga nĩguo tũreka bũrũri wothe tondũ tũrarĩ na gĩcunjĩ kĩa almost kenya area ya ĩka kuma 30,000 na nĩ tũnyihĩtie na no tũgũtigĩrĩra kũndũ guothe nĩ kwarĩka na kwĩna mĩtĩ noguo nĩguo rũhonge rũrũ rũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na rĩu thaa ici tũmenye kwĩna watho ũrĩ kuo atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe ũngĩtemwo nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ona nginya ithuĩ rũhonge rwa Kenya Forest Service tũtingĩrenga mĩtĩ either mĩgũnda yothe ya thirikari kana nĩ mũtitũ kana nĩ mathukuru ma thirikari kana nĩ mĩgũnda ĩrĩa ya county gũtirĩ mũndũ wĩna watho wa gũtema mũtĩ mũthenya ũyũ na Kenya Forest Service nĩ ũhetwo wĩra nĩ thirikari kũ make sure gũtirĩ mũndũ watema mũtĩ ũguo thaa ici tũraria ũguo ũrĩa ũngĩheana watho wa gũtema mĩtĩ thĩinĩ wa mĩtitũ itũ no minister kana cabinet secretary wa environment na nĩwe Honorable Kĩraiko Tobiko ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna watho wa gũtũma mũndũ arenge mũtĩ ona ithuĩ enewe ta Kenya Forest Service tũngĩenda kũrenga mĩtĩ no nginya tũheo watho nĩ wabici yake na nĩ kuonania nĩguo tugĩte handũ hothe Kenya marĩ matigathi gũtema mĩtĩ mĩgũnda-inĩ ya thirikari na mĩgũnda-inĩ yao of course nĩ harĩ watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo na no marie na maobica maitũ arĩa marĩ kũu nĩgetha tũhote kũgitĩra mĩtitũ ĩno itũ na nĩgetha tũhote gũkinyia gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa ũrĩa mũgathe president wa Uhuru Kenyatta wa bũrũri ũyũ augĩte atĩ by 2022 tũkorwo twakinyia gĩcunjĩ gĩa